ũgĩtwĩra twĩ hamwe mũno andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra o cia gũtũgeithia o cia kuga nĩ maratũthikĩrĩria na message icio nacio no njega no feedback njega nĩ thengio na ngeithi nĩ nyingĩ mũno nĩ mũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ na karibuni tena pastors tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria tũtwambĩrĩrie na gĩkĩ ũrekĩte nako it was just flirting na niĩ ndĩraigua wega tũgĩkĩarangia she was keeping me company niĩ pastors ekagĩra mwene ngoretwo ndĩ lonely thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ gitũ gwakwa gũtũire andũ a family ya mũtumia nginya family ya mũtumia mamu wao okaga agaikara mweri na nyũmba nĩ 2 bedroom akiuma mwarĩ wa nyina agoka mweri nginya brother ciake igoka igakomaga itĩ-inĩ ndingĩaria na mũtumia tondũ maikaraga thĩ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na nĩ ndĩragĩthiĩ wĩra TV ndingĩona nĩ matinde makĩona ng'ano ciĩho na ndamwĩra matũhe space ngona mũtumia nĩ areciria nĩ andũ ao niĩ ndĩrathũra nyũmba itũ nĩ squeezed so you can imagine nyina e rumu ĩno ĩngĩ na ithuĩ twĩ rumu ĩno ĩngĩ nĩ atĩa mũngĩaria na mũtumia waku maũndũ megiĩ kĩhiko oka akomaga ũrĩrĩ wa mũirĩtu witũ wa wĩra ũrĩa makomaga na our daughter na tondũ matingĩiganĩra kwoguo mwana ũcio our daughter okaga witũ just tell women nĩo maratũma tũgĩe na mĩbango my wife should just accept atĩ haha onake nĩ ahĩtĩtie na gwathiĩ ũguo niĩ mũbango ũrĩa rĩu ngũgĩa naguo ngũgĩa na thiĩ naguo all the way nĩtwanyita nĩtwanyita reke njuge namba ĩmwe ti mũtumia ũtũmĩte ũhĩtie mahĩtia me thĩinĩ waku tondũ kũngĩthũka mbona gatonye CEO ndoraga kambuni yake akaiga kambuni nĩ arehirwo thĩna nĩ andũ arĩa me gũkũ nĩ ũndũ ũguo niĩ rĩu nĩ ngũthinjĩke maũndũ moru mũno ma kũmomoga kambuni ĩno aca athiaga mũthingi-inĩ akaiga atĩrĩ kambuni ĩno rĩ mawatho nĩ marĩkũ na kĩhiko nĩ kĩrĩ ũrĩa Ngai akĩũmbĩte nĩkĩ andũ aya erĩ hena wendo na hena kwĩnyihanĩria rĩ mwĩtĩkĩranie kuma rĩu andũ anyu niĩ ndakũhe rũtha gũthiĩ kũmacerera wenda o ta ũrĩa wa mbere nĩ ndakũhe rũtha ona gwa kũmitaga nao kana magacera mũthenya no gũkũ tũtirĩgĩaga andũ a kũrara kuma mũthenya wa ũmũthĩ wone kana nĩ ndĩramenda kana ndiramenda niĩ ndirĩ na ũru nao nĩ no mũhaka mũndũ eyarie no kuma mũthenya wa ũmũthĩ reke mũciĩ wakwa ũtuĩke mũciĩ witũ ithuerĩ ũru nĩ wa kambuni so hena bata ũcoke ũthondeke mũciĩ waku tondũ no ngĩgĩa na mũbango ũngĩ na ũthiĩ ndũngĩheaga kĩhoto ũkaiga atĩ tondũ wa andũ a my wife nĩkĩo niĩ ndaimire nja kĩu kĩhoto gũtigĩrĩre gĩkagĩa na ũritũ yes nĩ kĩragũtindĩkana nja nĩguo nĩ kĩragũtindĩkana nja nĩguo nĩ kĩragũikia moko-inĩ matarĩ mega no nawe wĩna raiti ya kũrũgama ũthondeke gwaku koguo angĩkorwo nĩ ũtuĩte gwaka kĩhiko gĩaku aria na mũtumia waku nĩwe kiongozi na ngũre ũrĩa ũtamũthuri na nĩ atumia maigue please tigai kũyũria andũ anyu kũu kũmĩciĩ no nawe ngũre ta mũthuri nĩ wega ũmenye position ya mũthuri nĩ kuga kiugo na gĩatuĩka nĩ kĩarũgama kĩogĩte gũtinda gĩkĩenyenyio nĩ andũ koguo thiĩ warie uge gwakwa nĩ gũgũcenjia kũgĩikaraga ũũ ĩna ndeto ĩtuĩke nĩ yakinyanĩra no na mũtumia ũyũ mother-in-law nake nĩ ahĩtĩtie tondũ mũno tondũ kũrĩa mũirĩtu waku akĩhikĩte wagĩthiĩ gũkoma gwĩka atĩa yes atĩ ũkomage karumu gaka na ũme karumu gaka kangĩ na mũthuri ũyũ akaigua rĩu niĩ ndingĩahota kwaria na mũtumia wakwa you know just because the next room na rĩngĩ nĩ kanyũmba squeeze my mother-in-law e hau aroiga atĩrĩrĩ they lonely in my own marriage is it true. Possible it is possible yes tondũ ona rĩrĩ mũndũ he ũndũ mũngĩaria sincerely he ũndũ ũngĩaria na mũtumia waku utangĩhota kwaria ona ciana ciho rĩu gĩcoke wongerere brother na sister na mother-in-law maikarĩte hau ona mwathiĩ nokorwo no bedroom rĩ emotions nĩ ũgwĩciria nomenya thingo cirikĩre ona matũ nĩ ũkũigua guoya na njuge atĩrĩrĩ ona arĩa marathikĩrĩria rĩ especially nomenya ĩkoragwo easy most of the times nĩ ĩkoragwo easy mũtumia kũrehe andũ ao ũkĩra mũthuri kũrehe andũ ao naturally na koguo rĩ nĩ wega ona atumia arĩa marathikĩrĩria o ũguo matarwo no ithiko nyingĩ nĩ ithũkaga no ũkorwo nĩ ũrakena tondũ nĩ mwaria na sista yaku hau kana nĩ mũrathiĩ na your mother hau na ti ũru mother-in-law ũkagũcera no time onao nĩ ĩbataire gũkorwo ĩtegũ extend such a long time tondũ ihiko imwe nĩ ituĩkaga complicated mũndũ ũcio he maũndũ he ka freedom angĩenda gwĩka
No kone eda ushera ku nyumba na kinyatha na vest. Yes. Dagiota ushera. Kone neona kana hano uwo na thuti Adam. Kone siana kwana gato. Ko uta ira siana. Na siana. Dola ni ewe tigera. Orhani mweri. Shioro ishi shi imwe shi nyumba. Heri mo ni utengeririo nida. Ni we shi yeli wo ewe brother wewe kuigua ti. Ni wo kona maundu mo the mahi go break. Ni ure ni wega ana andu mathikiria ri. Ona rimwe. Ona rimwe makanzi ziaya makazi ni na family na kiri ona ona nyumu githi gucera handu ri mwiciri uhoro wa kihiko kya nyumba ya gukomboro kihiko kiria wathie gukora tia gwitikira uthie uikara for such a long time tondu hiko nyingeni na thuka okay bona gatonye onyoge point imwe ri muthuri wothe nda gutungatwo okay edaga akinya gwake agatungatwo athuri ni mendete gutungatwo hage iyo ni rugana ne muno ya wendo na ndungata gutungata muthuri hinde ya yo mame kuo ni agaigona ki mathibitari ni ugamutungata muthuri waku ni agenda attention na hauni wagaiga ni lonely okay hauni wakaya to maige ni lonely tondu hihi oi akinya gwake ni kurio atinda atia muthenya waku kuhanaga atia hindi ono muhega kanya mukagendete aikwenda gwithamba maime babu ko ni gacha ike hau akaba kayo attention ni boti athuretha ni mendete ko ni remote ni omeda gutua guguthiete tv ni nugu no na ena hihi ena brother in law kwajore na maitho matune gwa ko na tutiegusha ne lia mutumio omenya atirege muthuri waku ni wendo waku aretha na waga ni kumwikia nja na gutigagituike uguo okay my girlfriend hemwini edete muno wa mugithi na gona kai wendo yo tare wa kawaida no wende mwini yes dirarega but I am not sure ne atide korumerera mwini uyu kuri aguothe athie muno hidire ego kunyairovi ona gona tingane hani ni no amurumerere hidire mwini uyu ginya agithie tanja wa bururi kana agithie agithie mobatha kana kodo kokekuraya niguo rakiuga no utoraga biguaga mwini athie githurai my girlfriend githurai athie bypass my girlfriend bypass ni amurumereire athie theka ginya gi hidire amurumereire nyiri damuria koiga ni kwenda edete mugithi wake na te matioe ni odoge ona matiaragia uyo agacoka akoria uyo ti ugoroki mwena okay akoiga mwini uyo agicoka kumenya heka yituka mu magathutha ri ithini ndia ikionya dagika gutana tukoge kowe out damu ina tike guthie mugithi akoiga deke akenere uiretu wake ni tondu ahika dagathiaga haya nie no drone hana jagiri Juga tiri, hekir itu aku fanatism. Nanti usah ni gua lugu, oh ikut nato tiri ogoroki. No ogoroki usyole. Tahu hek grup yang mereka orang Amerika itu aku, dia kan nato itu, itu aku grateful dead. The grateful dead. Grateful dead. Nato do Amerika ni nene mai ma from one state to another. Okola he modu utoraga alomagira grup yo ena ga, eni grup yo ena ga. Kule mana di concert shiode, echo, dali nyoba. Todo alaga galine mathi me concert state no gathie ko na riu uyu ri he andu makoo mahia noguo matuika fanatic ko kana makagia noguruki wa aini akoro thini wa ngoro yake arona amwedete makiria na he agira mathi ya okona tiriri kwa nagia mauruta macio okona rimwe nimara ruta nguo imwe maiki ni na riu ngau atiriri ha he na risk todo muiritu ni ariganirete mugithi uyu na araiga kenere wiretu wake atanahika kegwire addiction ile agikwa mundu ni anyua thigara tuge anyua thigara pio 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 ri ati araiga renda anyua thigara mwana keri addiction iyo ni ko increase yes. So most likely he dira ukahika ri ri mukahitania ndu wariri ni wamugiria guthi ni nguga ha he na risk ya kuhikia mwiretu toyo okay most likely la muhika ni atete ni ga switch ga kahorio na wendo ina ga switch kau atini wa kahori ya kege lumuini odekwe duorege we kakoro karioho taru assuming omo the moge kohi kire wana da honete kogwa noa imena atike shiana na adhiyo kwa onege dhuraina ke inye giga wabe o take time we olie oro wa muiretu oyo muini da inadhena yes todoyo ne femi yake no muiretu oyo Gwire no wakwa na thina nake wa muhikia no agatiga ciana muci no agagutiga no agathie mugithi mbonaga tonye ngona na njirenge okay
no akoro amwendete wendo ukoragwo wori mwitago infatuation. Okay, okay. Taru tena daigwe gitu makiugo ria medete MJ ari Michael Jackson. Ona no iguo na he andu daigwe bi aini acio metago ate airitu kiguo he muthuri umwaturaga uriendete mwiritu fulani ni mu American ni muini. CD cieke ciothe cikiuma ne agugaga. Yeah. Nijo eto story tatu woguo. Gako kiogoroki. Nereke juge duge da doa ya kahida kamwe. Ona, no ona mudo akilete kivisa kia mudo siyo kienene atidage kiro ero uguo. Aka iwa mwe direi. Kanona mudo adhene ma amwe dire maai. Naru no alaku rani ya kwa dete wedo siyo gotile hede oge hota koga ya niyo. Okay. Rekea beagimare todoa hena kawana keho. Ena kawana ka o teenage kagiru yoka bega vire. Na wana o teenage ito kate todo wame kaya teenage. Yoka anharegue modu wari. Okay. Woto kuwa modu wame kaya thate ya kebihe vita teenage ino waregua kieda modu. Na modu yote yote yonani muga atogana. Guo ni amenya wene yoko hikie todo nwenyo nete. No dayago zinago oko modu ya geidhie togi edogo. Meshiri ya maketo omu githi waketo wa video sike keno wakione. Meshiri ya makena teka opportunity no ogo oke. Agena kahida geithio guo na guoko. Na hede ya kageithio, asio nao iguwa ni mahe tokiruwa nao. Okay. To be honest, nye ogo Pastor Julius Aiga, nye osio dige muhikia. Nye beanyotoke wedo osio ama veve. Okay. Nye beanyotoke wedo ama idho. Hede ya gathio ogo kathie nyele ya thie Tanzania, thie Korea, go thie. Ona modo ogo tile hede ya kamu anana idho kana amoge idhiere. Hau ni hogu agasha oki ya kerewe mukaro. Yes. But it could be too late for you. Yeah. Gedega nyana inywe pastors zodo moini wa gyo kamenya kaitu katoka ka akagaithi gaka ni kagoruka. Bas ona gete ho ando kwa matawe. Woko kuduga gaithi na kuo ringi. Ya gikwira huko ndagaithirio ni uria. Ndagaithirio ni moini. Ndi uko uti na guko. Aya ino hapa itago timiza na yakuma kwa fegia absa winayo gotiro dotage kaigira dine wa play store ya dimo yaku nigetha wethe app ino. Na wameza maudu mwode ni mewe kuro mesawa. Apu ino winayo, ni okotama besha, ni okomukira besha, mwono makiria, na orehe ginyagia bills, na no wa mukire ginyagia shirigi, girimiro goere ire gobo. Detueno ya jumia na yoneja, gatodu hane hona, hudhirio maudu makuma shopping, na leo mwagai kuro mena ofa nyigisia mweri oyo waka, na mweri ni oyo waka na kire geode wagura. Kuro neke kinyeti shirigi magana, matada tuma 99. Niorale hero ginyagia ogu waku mosiedu dhu wa madha 24, madha mirogoe na manu makiuga maine kerere. We kiria wagura ugakorone wale heru ginyagia musi hawo kahonokia vya na ukahonokia madhaa maku igira thino wapu ino ya jumia weke shopping tuthi na bere na siuliri ya tuwa mukirete mudhuli wako nea kore tuonaga thina kahinya wa odorume for 2 years now bere wikagane stress mana kaheana excuses nie doirete de muerete adhi edhe kihonia divitari na dhina toyo neo dhiraga no dariete kira. All this time, miakeo ere, nie nede mukirire iria. No gashoka aga igua kurakara todo dare na shuguli darona kari dhina fatia kukuru wage dhie kororo. Ana kagwetha solution kana tuge kihonia vio. Nie nede adhira kweda gitare muratawe gemuera amualirie na hihi age koronio yora giteideka agerie komoteidia. Dhina wale kwa approach mudhuli todo diedaga amenya nie dera da gitare. No da gitare amuri ya kahora mudhuli ya gisuspect. Agiokake julia gemuera ne nie na dere kiri ogo todo ne dere da teideke. Riwa roi regua roi maanadhi aroi gane damu aneka na dhina wake ne dana egera strangers. Ate girare kire adil da dhina wake wa muene. Mahitia makwane maliku haha na ikarite miaka iri ate kweda kodiri na dhina wake. Na niyo yodeli ya neda gitari wake. Ami neda gitari munata. Very true. Kejuge atiriri, number one adhuri ni metigirete generally kudhiti vitari. Ni metigirete muno. Ona, na nikirona adhuri ige, by the time maladhi ya vitari wakora mulimuno wa igirire muire. No kona modu ni ahuro kona rua. Todo mulimuno niwe jaire dhinie. Na ole yakoragwo imuritu muno ni muthuri especially kona thina toshi wa mudume ni ukoragwo ehinya muno tondu harora number 1 akaligwa tiriri ndathie kwira mudrumi onge kana mutumia thina wako atia koge muthuri ena challenge no mwaka na tuitikire maundu mamwe tondu we na mutumia nyumba we mutumio ni aretha solution na ndanathie kwaje ndanetha solution kwe na kuja no madaitari makona na oath matigerivil hidoshia mo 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 m
Kogo era mudu e aramenya tiri ndagithie kumuconora na kuunja. No muthuri onake ri agateki kinyaka akaumagathie. Handu ha gwitikira uteithio. Na uteithio uyu ri u ni uteithio ungimuruta hari ari anesa korwo ni arakimenya challenge yake ikire handu hangi. Gwiciria ni wega mutumio wabe ukorwo ukwite undu uyu duke blame. Todu ekire the right thing. Okay. Na mudhuri ucio agikorwo athikiriria menya wina mutumia nyumba na aragwethera uteithio na ndanagwethera kuri athuri angi agwethera kwi ndagitari. No ngakiuga atiri mudhuri ukuma agathie ri ngwiciria ni thoni iria cia reality. Ndarenda gwitikira maundu uria matari. No kiuria ndamugiuria ati athie ku. Lui igishoha jigwe adhita kwa mutumio ogere. Nekuma anisha. Ono inyawuthi kwa mutumio ogere. Oyo you can be sure. Noma ya hea duma kwa rathena kwa igwete mena dhena mushi. Noma imamadhi na kuhuli ya gile wako oti na dhena. Lui hao ni ogeba kuwa bago study. Gwira mutumio wabe ohorele. Wetere ya shoke. No dagitari bado a insisto ni ukwenda oteithio. Naduta anio madhi ya waka igwale mwani mudu toshio. Ni areka kiundu gitari kiega. No muthuri wothe arathikiriria angikorwo hena thina wa mwiri waku itikira na caria uteithio kwi ndagitari tondu uteithio wikuo. Thina gwicio araigua ni ati ndagitari no murata wake riu arona riu ri we ri urathi akwaria maundu makwa very intimate ati riu mundu uyu no kone ni njuga akiravuna no kohe undu ndiyataga kana haria hangi he uria madablete. You know I wajehereria mureketi ucio I'm bare de ugu de nimba na bonaga tonye muthuri ucio ni gite na stress na kaige mathina mu na stress ni marehaga na ni gona atiriri kuna hi agukwa na stress no ndu gamuthumbuga gwake mucie na mutumia ogwe kieta ni dikuwa no ikite uru no abo ru uikare thina kio menya tri stress yake ya gukorwo niki tondu athuri magegagira maundu na makona hinya kwira atumia hi muthuri ucio he deal ate ye hi ye we gavu tiguo hi he na maundu make mahingisha nite muno ukona eneo ni gigagia thuri mote kugia na hinya ukona icio nicio ciramuge na ri yakugwete ri na stress eda gote ithio. Kogwe shiryo te diyo remona ne ogekare ni mwabe mwikare dhina kansela stress ya kemenye kene iliko todo adogere ya stress ya oya menye kanane hota gote idhikare dhino shonu diyo gathira. Kegoriri kandia desona ya Jumia weka shopping yaku ekorone kereti ya shiriki magana matata 299 kire wagora ni unale herogi nyegi ya ogwa kumushie madhamiro goeri na mana matanino kete kana matakiro kete. Kogwe igirathe ino wapu ino yaku ya Jumia weke shopping yaku. Na haa no gule ido itiganete, no gule ido siya kuhodheru wa musie, ido siya korea, ido siyo siyo. Dhe kodwe na wapu ya Jumia, me download the ino wa play store ya adimo yaku. Todie na bila na sholida tuwa mkirete. Ofatie weka atia, na mutumia otonaga odomwega wekaga onomwe. Manane guoni egeriri egwetha no donaga effort gutire wera itarutaga nginya kwenja cioro ofata gwakwa kuriyo ugacoka ukaigua ati gwitungumania gwaku guothe no wira watu gutire appreciation na rimwe ona ne madharau ndaheirwo wira last week wakwa bahama na kufaa gaite kodo kwale na madhiko. Na madhiko maali kanoni edale nyabule hama na desishoki ugo mudhenyo sio wa madhiko da inukirio tukode munogu demulire. Ajo lili ya tereri. Leo tule etagire rado makuwe nengea datu wanege ya korea. Nidai tereri idholi nekona akana na giona oyo nye nogo dhile jorage. Kuroda ane nabesha igyoi mirethi ye gara ale rojingi. Nidai shireti ya mono kiumi ya kiugiyothe nago na kafoyo totinga netene netene. Kana inyo moku onate ya pastas. Kejuge ya tereri. Usho ne mutumia oshi yore. Ni mutumia utari na ogi. Mutumia mokegu. Todo gutire kindu gikorwo gikia bata ta ku appreciate kaundu na kiu ni kiagite thini wa mici mingi ukona mundu ni akurehe ona kare kare kanini arehe methaini na tira appreciate wo na muthuri ucio ukuruta wira nginyo tuko akaurirwo na agacenjia hamate kunoga niguo one kanyamo wa uthi muciri angiongerwo feturu muthuri ucio neke maundu manene muno todo mutumia obiro e muteithia muteithia rimwe ti ati ni uthi ona urute wira ni ciugo aka mwaka na shugo. Na gwiciria haha ni handu ukwenda wita muthuri kikoyo kineyo koke na challenge. Tondu na muthuri udai na hinya wa kwirutira.
ni arathia kiuragagwo hinya ni mutumio wake na kogwo kona te kigo iki no gikare andu maikaranitie nyumba emwe no matiraiguana no nguga atiriri we muthuri number 1 heke rutugaga tweka your own cheerleader ruta wera tondu we ni uraruta ya gweria go proof point tondu hota gweria go proof point na wage ku appreciate uligua ta head show thotura irima kogwo wathie wa hota na handu wakinyia kindu mucie wikenete ndu ni ukinyiri oguo undu wakere ni wega hindira mwina kahinda very sober oera mutumia mwalie na you have a conversation mwalie na mutumia kumwire uria ciugo icio ciguthukitie na mugota na kuona na andu angi atiriri mugiaria nao ri no ikorwe we wega na mutumia wothe urathikiriria kengwire hindira wa appreciate muthuri ona kware hengenia mucie muthuri ucio aimaga mucie ucio ena hinya ungi wakurehe an extra no ni wega na muthuri nguria atiriri wakinya muciri ni opisha mutumia waku kane kire 1 2 3 4 tondu hejira ira gwa kuhanda mbegu ajiria kuhanda mbegu yako appreciate ona mutumia ucio aikohe ka undu areka muci na wewe no ko kinya mucio kamuria ri guko ni kigutari guthe ni kigutari na kindu mutwiki andu agwa appreciate okay no yo age juri ati kana andu marikuwa ni gatha turi Cheshiwa ne dito. Mm-hmm. Na juge osiye mutumio kwenda mutiri uguo pastor iga. Mm. Adu ni mohige na atumia yake juge atiriri. Oya kiondo nawe. Ni kwa atumia ingi maregie ciana na ciondo. Makoro uria ngwaci, makoro uria ki. Na ciana igituika adu avata. Ona oya kiondo. Yes. Thie kuria guthio na kana ni gikomba. Etha kindu ajie kuhook. Eni. Dogo tugo na doku ne kamoko mune mega ni da na ruta makoho. Na umie metugo kabe. E goti ndo tagika. Yes. Si otiro gete gesia muthuri oko wake onego etega andu magikue I. Ni tuhoe mature muoyo I na woke agu githukume. Niguo ndi atagi na wiga gicia ku kanyitire asiake. Oje ni ngiamba icio cia cia icio dero otika turi andu mari kuwa gaturi ingiamba guthie nyambe ndi nyama kiro kabe. Na juke musie jeruke. He andu mageka ogu. Eh juke jeruke maigu da nunga chukwa nunga choma. Eh mamenyeri guku ni gwathuka. Asa gutigo thio gu bona gatonye. Ninge matigo guo ni nyabe de ni de. Ah niko gu atari muri he ni gwatha na bia cia uthiro jingi. Toko ari muri ni wakona ri tutu ri ninge da twana na guku fara. Toko ari ho matano. Ni matano. Eh mutumia wako tuma ni tena ke kuraihu. Ni de mwedete. Thina ni umwe. O harea twari hindi ya tutari kidu. We noho atuire. Ndagari ya kumuwa bateria. Nigere tia vio. Nene metu. Makuo. Kira nagia tamasozo mokoro. Juere ona damu he. Besa itura gyo na wivu. Ginya wivu ne nuga gane kutura mutue. Tuge vye hadu. Kidogo. Tuge vye hadu na. Nia kira nye madhogo dhanio. Ginya marafama hana tamamu goda. Denamu etire oke tuike shopping ya Easter. Nii damu nire gehitha. Ndika kweto nake. Gimwena neko ime na keo hodo gimwikiri ya biya adhimo ine. Nii donire tariki edu itari donike ime. Nia jabi dhagi ya kwa liyama. Damu era ako igate adone haa matinamu makia na odoro nye no abe tia konye gira agoro. Na kodo ko igini geragia nyedaga tuthie nake no garemwo ndirona riu nie gitigana nake a concentrate na gukuna ngobe ciake kana hihi no agecenjie kana egukirwa atia nio na atakire maundu maingi ndirenda ndirenda atiga itamba ya cia mutwa ne kire guo decent ti mathikati mangiekeraga undu muhuthu gwiciria twanagia na tundu ta tu haha ni amuge hetu ikare the counseling. Ni amuge hetu ikare the. Todruwe muthuri ya mukorekti. Atumia maiga atelege. Noro nige hubete ugo. Nene guwa mesige maragia. Ugeda kuhuba tangani. Atumia ne meda maka ilio ni mutumia mwenzao. Ake roa atelege. Muduri ni avataka ako higa eyedete. Todru mudu anagere adhena inebo anaga tonyere. Dino siyo duma amutue. Ni uteka hide inene. Siyana siyisiga ilio na siyimo kobo inire. Kukobo do abete kuthila mutue. Nikiona mara hagiro maana okone meda gukua nyingi matiota gwitikia gucio no makaria kogwo ikiuga atiriri mucaririe mundu counselor mundu magaria nake na mutware ga thavari thavari yo ndumagwo orimwe okay thavari yo yumagwo ikinya gwa ikinya niguo emwenyewe abe emenye niki agienda
Woto kumuhuba gwirio ngienda no ene abe emenye ni kigaki igienda ni ki ingeherere ici ri kana ingeherere uria muthuri atagakienda ri ni ati ongi ingeyenda na jiwe ndire hete gitiyo koguo ekwenda mundu kumuteithia ikinya gwa ikinya kau ni gathabari ka mieri tetandatu na gagigathiga ri ukona mutumi ucio ugiragwo no uyu ii kuone thina wa ingirira mutwe ri wona ni thina we mutwe onaga no tu kuhara ni dikwenda mabu ona kuimena no yake ndu na githungu tu ta self esteem agreed yes self esteem okweda ku uri ukegwe ni gwathire thi muno tondu ni anyogoririo kinyagu akiganda ono ngitindo kiri demata ne agadie we mukire ni shiri anero ku dona dari anero maundu akihaden okay especially he dia mwai na thina ri no kohe ku dwethi akerwo we ona nduko is smart ni wakimenya tiri ni yumukunyona akihaden no akakinya handu nginya muni aikana wivu iranunga mutwe ri ucho ni mudu ukwenda uteithio tondu ni mudu utaraigwa nginya munungu wa giko that means ni atwikia neutralized leo nebi atagenda kuhuthira pastor ji na kwa jomenya wivu ma egiure go bwana gatonye enuga atangodu jugere okay eh kogwo no ego na mutumia wothe akenda niko mudu akira na ni dregi atumia ndu ndirari drama gatigiri taguo ngigo ngombe gicagi ni ndu aruri ona yaciagia kuna veti na gineti ya ngiritha turi ni uciona kuneana ya na ni ukuneana na ciathi kwi ngombe no ungigothi ugwega kuokega ka ngiritha turi ona no ukahithe ni ukuiguo guo guingi muno na atumia hau no turagia na thina tondu twa batu kenda ciana tukenda mucie na tukenda muthuri tukotu ria muisho na gutuika mucho muthuri akona ngiegega mutumia ni yende ni hage na balance no na wathi nduko gagaka ni gakwira pore sure koje giko wivu yo ile we nuka gatango nduri modu asoke a high bill ile next to you no no komina na gas mask tamo do we bara ini sia nukiri this is going up already eto no ngodu ya next Yego na PC. Ah ya. Ye getora motoe. Mudu othe ri. Na no na miena eri. Mudu othe ni ndi otheru. Ya. Tondu he andu mageragiria andu tocha. Yes. Lu utidio kiruta wira kundu gutari gutheru. Ugacoka ninge ugoko. Oiga ruta wira wa ngombe na ngoku mutumia. Ugacoka lu namenya namenya ugacoka nunga munungo cio. Uka utwara uriri. Gutikwega andu mathere. Mathere ni kuigwa. Mathere go silia riri. Kwa rito idea pasta ni tukagia kavidi ga complete makeover. Mudu tosiwa koyo agathondekwo wega akeyona. Akaigwa. Before and after. Akona ni gwigikara akienda. Okay. Tokinya hau ndo amatha thegi ndo ndo akorwo na ithu SMS ni nyingi no ri matha matwetekeje tushukorwo tugishokia o shiricho twashokia no ndo gakimake SMS si tushigaga wega tugakorwo na cio nginyagia kiumia tagike kingi turorete no tugashokia shiricho cio na ulirikane app ino yetwo timiza